Wendo gatonye mundu arema gukua mutungi wa kilo 12 wa gasi utonye nyumba. No muigi wa kilo 90. Wa mweta kahuti. Tikahuti. Kinya gukua kome. Okorage muthuri. Wena ginya nderu. Ari mire. Ginya cia njwiri githuri. Chagi kirira magoko. Yodo kana. Akiriri one kana agesu. 22. Kanye tunende kala kanasing. Kanagia muthuri wa rwirire yathi. Nikoyoraga. Muthuri ahurire hitira ahurire. Huitene. Goko borori uyu. Kaje muthungu etagwo Henderson. Ahora Henderson goko. Acoke ahirio na kaire tu college. Kale kanasing. Kana koyoraga mundu muthungu ari miroko uraga. Muthuru ayukana yona rithathi cia muthungu cia yuka gwikira makura gathuri kau acoke igwa kanyitwo na kairetu ka college nginya kera ciana ciake nikukua ngai ngai atirajareria Maderina thimo yanga yahoririo onjuma najua na cheswa najua na cheswa nitafariki wenda no rither wa makirie kinya Suleiman na no wale mugi ngai amwirite thure maundu maria mothe kwenda kamba guthura ugi akehe ugi ura wothe withi no ni amakirio no wendo wa mwanake na muiritu agikorwo Suleiman ucio wari mugi uguo ni ekumakari sebuse sisi wa darasa 8 bas edu twekegere hau no ko ihinda riri ugikigira haria thini wa app ya PDF we ni ukuona maundu maria mothe me hau na gikorwo na app ino no ku download ndegetha ndeto icio thitiga kuhitukia no horo uri ukiri mbere haha ni horo wa mungano wa mungethaniro ni maracemanitie kure wa munyoro ni nguka hau baadaye na tobe twarie ndeto na ya kiratu we atiriri ino na ndiramenya kanginyo kagwa tongiuria kiratu kiuo nawe kiurie weri ukiurie we ko ni meamua ni ulize kiatu ukiurie atiriri kiratu nginya nduriguoya muthamaki mutongoria wa bururi kiratu gia kiongo ka kirathimitwo mutwe ona tiga araigire guoko niguo ngathiti roigari na riu itakiikana mundu ucio ukarigwo ne nako nie ndandi akiaria ameraga uhoro wa kunyihia thogora wa muturire hau thogora wa muturire kiratu kiraikeirio hau thogora wa muturire araugire tutapungusa hau no kirokeire kiratu maginya mbegu tithia na kuragia gacanjama sure of course na mundu raigite kiratu kiu weri ndarari hakwe muno nake no ndarakire harainya to kiratu no ni kirokire weke na kahinya gakio na ni haritu actually ndeto teno ni ndeto ya gukumithio tondu na kuhana atia yes tutikinyite ha gutharikira mutongoria wa bururi kaka ni kaundu very dangerous kaundu ugwati muno ni njui iratu ciana ikio na ciana ikirio atongoria age ni uguikana George Bush agikirio kiratu kwa janga ikirio igire yes kuria kwali Iraki kwali kuhe ni ikirio iratu bururi umwe wa Kiarabu mwaka wa kindu 2011 president wa Faraja Emmanuel Macron agithite kugeithia andu ni anyuhurirwo ikobiri gabio ria bisho na mundu ucio wa muhurire ri acokire kuohwo mieri 18 athie mieri na akirwo ni oherwo ku ni Faraja yes guku ndio ngihura mutongoria wa buri covid kugethia atia actually no ciurekirie kirato na gutuikane ndeiguirerwo arekio ndio uria gugucoka guikare tondu kurekio no urekio ha muingi-ini no maundu mangi macoke kurumirira kwenda kuga kana kaundu gwati muno ugwati ona tungicoka history ni ya bururi wa Kenya no ririkane uria kwana thie hindi iria andu manaikiria mutongoria indo urikana hindi iria Jomo Kenyatta ageretie kuhurwo na matumbi mathayo gwacokire gugithuka muno gaka ni kaundu gwati na kaundu tungigikumithia ona kana wena mathuguta mahana atia guikiria mutongoria wa bururi kindu ta kiratu kana ihiga kana whatever ucio ti undu ungiuka ugathiririo no nyitwo baru ni undu muru pio ni undu utagirire no ni bado ndina ciuria cigana ona
haria president yerere ni handu akoharagiritwo muno ona andu aingi makiria manuthu haha ri aingi makoragwo mari andu ogitiri na aingi matiko nginya na uniform aiko nginya agiuka kwanyu Gikuyu ambagia kurangirwo o haria roimari bara ikarigicirio ni maborithi ri. Yes, ona thimu haria president erikagira ndingagira nigetha mutigakorwo mwina kindu mugu thiku cia andu ni moyaga indo ta nduthuki cia gutegurwo na thimu nginya thimu ndingagira 50% ya andu aria makoragwo handu haria president eri makoragwo mari arangiri ona ugikia mwoko muhuko mose na ikiri he mundu urarora niki giki uraruta muhuko ni gacibu urathire atia uyu ni mundu ugwikia kiratu kiraikirio atia gituike ati ni gikuruta kiratu acoke gete athimithie kiratu na ikie no uyu urabatie gukorwo akirora ndeto eno na aracunga tondu no gwikuru he mundu ukicungite wira uragicungite ucio ni undu urandigithia muno ati he mundu ukuhiririe president oguka arute kiratu egete na ikie kiratu kiu korwo gitirari kiratu maya ni maundu maratuonia hena loophole hena uhaguku wiho munene ikorwo gitirari kiratu wa president tondu agikorwo kiratu ni kiraikio ri niki kigita kihiga niki kigita kigikio ito haikio kindu kingi nikio kindu kiu thekera njikira guoya no ngirikia ndeto eno tukimikomithagia ri still no ndreciria ndeto iragekekeire Migori ni ureciria ko erekekeire Mount Kenya ni ureciria narrative ngano iria ngiraheanwo iria cingĩarĩtio na itingĩraheanwo nĩ andũ a kũraya ingĩraheanwo no andũ a gũkũ gwitũ no kũrikana nginya hĩndĩ ya Gen Z o andũ gũkũ gwitũ nĩo mokire kuga atĩ anake a Mount Kenya atĩ mararehetwo magarũre thirikari nĩ ciana cianyu maraneana atĩ mararehirwo magarũre thirikari o na rĩu maũndũ marĩa macokire kũrũmĩrĩra makwa na nguo ciakwa ciana cianyu ciranangwo to hinyũ mwakiugire nĩ kũimagine korwo ndeto ĩno erekekire Mount Kenya kiratu kiu ko kiaumire na guku kiu kiratu kingi turehirie uhoro ona muno ri ko kiuru kirekekire Mount Kenya ri mundu tagacagua ngiriku to ko tondu da agrakirirwo nebe ngero nginya ne giake na ngero ne ona Uhuru by the way akiria agrero ne tiao kiro ke ona kire ke kirite akiapishwa yeki ne kio ne giake akirige ka senate ni kekirite no na akirige ka senate either diari senate ni ndonire kiratu kiu kiari yake nwe wekirite ugacoka ukaigua mundu gakua hiyo kiatu hata mimi uiona hapa kwa constituency yangu akipita nayo na wale utoshoke rugano-ini rwa page 1 rwa gatheti ya People Daily ni uhoro wa manani mahoya kana inari siasa kurewa munyoro kana ciothe itwaranaga zina batana zote zina batana more than metu ni kurage na mucemanio ucio ndirakiona atongoria othe aria tungiuga riu nio maragitongoria mung'ethanio ni maragomanite gaka ni kaundu karatuonia he kaundu karathie na mbere gathugunde we he kaundu karathugundwo of course maundu maingi bati marekeka no ni megugikika hindi ria andu me hamwe na mararaniria maundu maingi no mahote gwikika guthuka hindi ria mungikinya handu mutekwaraniria kana hindi ria mungiambia gwikaniria ciugo koguo gaka ni kaundu karatuonia he maundu mamwe marathugundwo na nima angigikorwo ndeto ino iria ndeto ikoretwo ikiuga ati Matiang'i aratindikwo ni kiama kia Jubilee agaga ni aratindikwo no ndeto icio ni ikoretwo ikiario na ni korona kana riu me hamwe na uria wari deputy president Gathu wa Gachagua ni kuonania hena kaundu karia kari ho no mbere hindi ya ithurano na thutha ithurano andu aya othe ni Jubilee tuge special ta atongoria Jubilee na Gathu wa Gachagua ndio ni maroranitwo muno nikona kari ukahakoretwo na gataraca hena gataraca gathondeke riu ni ta mambiriirie gucokanwo ndeto iria tutangihota gukwira kana ciama kati ciama ni iroiga ati Gathu wa Gachagua ona keherire ni macemanite na Matiang'i maita maiganona kaigua ni maita matanyiheire meri no na ngeragia maundu maya mothe he muthuri ndirenda kwariria na muthuri uyu ni muthuri murata wakwa koguo ti mundu uthuire
na nä må thuri ndä te må thuri wä tagwo Jeremiah Kioni. Kioni ndiå nä kä kä ratå ma age kuona maå ndå å rä a mahana tondå ndä ronire Kioni thä inä wa podcast fulani tunyamå tå tå nä YouTube tunyamå tå tå na ndathikä rä ria mä ario ya Kioni nä mä ario tekwendekana ihinda-inä rä rä. Kioni aroigaga Gachagua ndangä hokwo na akoiga Gachagua ndangä ohereka nä watå reheire thä na å rä a twä naguo. wa mbere å ririkane Gachagua na kura ĩmwe ona kana nä akä mathire kura cia President William Ruto gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Ndamathire wika kũrĩa kwarĩ na andũ aingĩ biũ na Kenya magĩtĩkia makĩmũhe kura. Rĩu agakiuga maũndũ maingĩ. Gachagua ndangĩhokeka ndangĩoherwo maũndũ macio matingĩriganĩra. Ndathikĩrĩria maũndũ marĩa Kioni aroigaga ndĩrakinyire handũ ha kwĩyũria Kioni, who are you working for? Ũyũ nĩ mũng'ethanĩro ũrenda kũnyitana na marenda kũnyitana nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩrĩa kĩho. We Kioni ũnaria maũndũ mahana karĩ ma kũgayania unless he mũndũ ũrarutĩra wĩra, tondũ ihinda-inĩ rĩrĩ maũndũ marĩa meho ti maũndũ ma kũgayania andũ, nĩ maũndũ ma kũmanyitithania. Unless Kioni ngwĩciria akĩhetwo wĩra either nĩ thirikari na tũtirakararia Kioni hau wĩ right. Gachagua nĩ ekire maũndũ na towe nĩ andũ aingĩ no tuge Gachagua to Gachagua no kire metha igũrũ. Nĩ ekire maũndũ maingĩ me mahĩtia nĩ ekire maũndũ maya mbere ya gĩthurano na rĩu mahĩtia ma Gachagua manene ona thutha wa gĩthurano. Hĩndĩ ciothe arũgama no aragia maũndũ mahana ma kũgayũkania na maũndũ ma mbara na agĩka mahĩtia agĩtwarithia mbara na mbere kũraya. Ona moitu nĩ twaikaraga tũkarora Gachagua tũkarigwo rĩu ũyũ rĩ akoimerera ku ũyũ gũgathiĩ atĩa. No Gachagua nake nĩ akinyire handũ na agĩtĩkĩra mahĩtia na akiuga he handũ ndahĩtirie na akiuga maũndũ marĩa mothe ndahĩtĩtie nĩ ibatiĩ gũkorwo ngĩoherwo na akĩhera. Na ngwĩra ũndũ ũmwe gũtirĩ kĩndũ powerful ta mũndũ wonete mahĩtia make na akoiga mahĩtia macio nĩ ndetĩkĩra. Ona mũndũ honokaga na Kioni nĩ mũthuri wa kanitha. Mũndũ honokaga nĩ mũndũ wambaga gwĩtĩkĩra mahĩtia, ndũngĩhonoka ũtamerirĩte. Ũyũ na kwa Ngai Bible-inĩ mũndũ wambaga gũthiĩ kuga ta rwĩmbo rũrĩa tũinaga ndĩ mwĩhio na wanyona kuma gũciarwo ngĩhagia. Gachagua ũguo nĩguo ekire akiuga nĩma niĩ nĩ ndehirie na ndĩka ũndũ acokerete. Ona agakinya handũ akoiga president wa kana nĩ ndakũhĩtĩirie Uhuru Kenyatta, njohera nĩ ũndũ wa kaũndũ kau ndekire na maũndũ macio mothe matigacokereka rĩngĩ. Niĩ ndĩho no macokirio nĩ andũ angĩ no niĩ ndigetĩkĩra. Na tũgĩthiĩ na mbere na maũndũ maya rĩ, Kioni we wĩ mũthuri wa kanitha rĩ nĩ ũĩ ũhoro wa Baũrũ. Ona no ko tondũ ira nĩ ũrathire kanitha ibuku rĩmwe mũrathomire ibuku rĩa Baũrũ. Ndiũĩ ũthomaga mabuku ma Baũrũ nĩkĩ nari Saũlũ nĩwe wanyarirĩte kanitha oragĩte nginya ũngiugaga we ndũgũthoma maũndũ ma Saũlũ tondũ nĩwe wacokire gũtuĩka Baũrũ tondũ nĩ anyarirĩte kanitha. Angĩkorwo andũ maroragwo na past makĩroragwo na past ũthomaga maandĩko ma Baũrũ nĩkĩ angĩkorwo nĩma andũ mabatiĩ gũkorwo o harĩa mũndũ arĩ no ho harĩ. Tiga gũtinda Kioni ũgĩtwĩra maũndũ tũrenda kũriganĩrwo ithuothe nĩ twatihanĩtie na tũgacoka tũgetĩkĩra ithuothe twĩ irima. Na rĩu ningĩ tũtingiuma irima rĩrĩ na njĩra ya kwenja mũno na Kioni nĩ kwenja ũrenja. No rĩu tũngĩkiuga nĩ kũririkanania rĩ ona Kioni no tũkũririkanie na no tũgũcokie thutha. Angĩkorwo nĩ mahĩtia ma andũ tũragĩũka kũrora Kioni no tũkiumbũrie tũkwĩre we ona ndwendaga Uhuru Kenyatta atuĩke president. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa Uhuru Kenyatta ethaga gĩtĩ warĩ na Musalia Mudavadi warĩ mũnini wake ona warĩ running mate wake. Koguo angĩkorwo nĩ gũcoka tũtigĩcoke thutha tũkwĩre we nĩwe wathiganire rũrĩrĩ mbere. Ona rũrĩrĩ we nĩ warũtiganĩirie. Rũrĩrĩ ruothe rũgĩkuua na Uhuru Kenyatta we warĩ kũ? We warĩ Western. Yes warĩ Western mwarĩ na Musalia Mudavadi wĩ running mate wake. Koguo wa mwega rĩ ndũgĩcirwo tu wa mũndũ ndũngĩtwĩra Kioni we no hoherwo na mahĩtia maku mariganĩre magũkĩrũgama tondũ wakĩrũgamĩte no arĩa angĩ rĩu nĩ ũrageria kũmorota. Ona ũrageria ũrĩa ũngĩ atĩ oneke nĩ mũũru na we mwenyewe wewe wanathiĩ ũgacirota kau. Ona wanagera ũgacirota kau
ndiye kawe hinde ya Musalia Mudavadi no turano ahitetie even thingo tutiakiguire we ukiuga no ahitetie kabagashe go ukiuga no ahitetie democracy kioni unless ni kwandikwo wandikitwo wira ugayanie mung'ethaniro agikondo ngihota kuithania wira na kioni ngeciria ena guoya wa gutwika irrelevant gutire mundu uragutwa irrelevant yes gutire ni guoya waku irona mundu urakona kiguoya kuigwira fear of the unknown kuigwira gitako kaigwira guoya wa utanamenyeka na hihi no wega ndakwira gutorire murata wakwa ucenjie tondu wa gucenjia ni Jubilee gugute ona githidi aiguite akahe mucemani urathitwo no rendu ndugathie ucoke urikana kaheo ga kuringa hindi ho ndaragwa twage kwira riu ri gukora no tugikwire tutingikora nzimisha woe mataro riu we ni wokumenya uria gwikana mataro macio maitu ulichea oi eke turikie na maundu na negwirire uria gwika gikorwo na gatheti ya People Daily gatheti ino ni ukumithoma akikorwo na PDF na ni kaundu very simple gwikira thini wa Play Store wethe app ino riu thomage maundu mothe haha muthenya wa ira ni kunare na empowerment ire ikoretwo iho yes manamita bottom up to bottom up empowerment ya kaigana ni thiangite ni ciikagitwo ino ne gwiciria ni ta ya kana na kawaida ni ndorire kiheri kia MPs meguku ikegwire bottom up isireto empowerment program isi atiri cia guteithia yuthi o hindiria gatheti ya Daily Nation iratwira uhono wa mbeca bilioni 22 ciana nyua mai o yuthi makiragwo ni maretherwo mawira gutire mawira na mbeca tuthia gwakomba no hena ino iragitwo bottom up tene abunge magoka makoiga ni moka na kanyamu ka bottom up ga guteithia yuthi mukateithia nduthi na mama mboga ikikite Juja Kiamba egekika Limuru na ile rakiriga tondu North na ndiraigwa muvango ni uria ci gukorwo igithie constituencies ciothe cia Kiambu County koguo Kiambu County ne kuonya muiciretwo bottom up empowerment irekekira ciothe icio ndamwira inya ciekekite Kiambu na ya gatano na ya gatandatu na nginya 10 gwikeka Kiambu ndirakira handu ndirarigwa atiriri kai Murang'a gutari yuthi kana kara yuthi ya Murang'a ri kana kara chuonyo okay ona netuge atiriri netuge ona ne mauruma matoge deputy president ne tuge ona tukirire gicigo kia Mount Kenya tuge ni andu gicigo kia Mount Kenya atongoria mareyo ngai na igururi anake kama atongire kana nyandaro o matirenda empowerment itondu ciothe cia giko Kiambu kana Laikipia na Ivasha ona tuthi Tharakari Tharakani thiri kwa munini wa mutongoria wa bũrũri anake ni indo magire matirenda ko empower kula mena indo na peke nyambe ngure kauro kamwe kegi nyamu ndereto empowerment atongoria maroka makoigane twarehebia cia guteithia mama boga cia guteithia andu anduthi mugacoka mukero ni maigirwo kite-ini kurerwo ni ciigwo thini wa kite no hau ri magacokanira makoigane ndaruta igana ndaruta maigana na aticio nicio ciikugayanwo ni andu acio riu megukorwo me hau ikundi icio ni igugayano ici mahotha iria ingiri ikero ni mwaigwo kite-ini tareke ngurie mwanake wa Kiamba wa nduthi ni mwaigirwo mbeca kite-ini wicigine tore wa kite iyo yari kiro yaku kite iyo wina ki wewe hwate kite iyo leta ni njuge ndaigira mwana wakwa mbia na si account yakwa thoguo onege siruta de himire akita kuruta muhuko wikira wa sati yes itondo mwana ni mwigirwo kite ina ne igana nyu metete details mere to atiriri kite no tondu ne anyu ire he irore rehe isigire ja ire getha mbeca ici mukaruta mukarutaga mwevanga mukaruta gutire no kwiro mure ona mwena kikite yo iho niki mwonirio manya na kiteo no wega tondu he tubeta tu turarutwo twakuria muthenya ucio twakiria muthenya ucio ndeciria niki nyamu ici rekeka Kiambu ri ndiramenya ti ndiraria na andu kadha ndiramenya ti empowerment ni siasa irahurwo yes na siasa iria cie haha ni siasa cia kuruta governor actually kaundu gaka ga kuruta governor Kiambu kari ho reke gutariria maundu na mathiete siasa ici cia kuruta governor ciambiriirie hindi iria president okite Kiambu yes president yoka Kiambu ri governor ni amukirirwo na njira nene muno na nduhiu muno na kiamukirwo na nduhiu MP amwe
nyokulika ni magiririo kwaria yego makero ndukamone atia ona amwe makeko thoni muno nejiguaga amwe macokire kugererio nginya matiariri handu hange mathire na ngari ya president mathire ngari cia muthabara wa president hau niho mehithire marigitwo ni atia itondu riu ni macokire kwa gwathuka thutha-ini ri ni macokire guthugunda kaundu na mucemanio githio Muthaiga handu fulani na mathi mucemanio Muthaiga moigire atiriri mundu uyu ri witagwo governor no mwaka tumumunye mundu uyu ni aroka muno ni arendwo ni andu na riu thina ni ati ndarahura siasa iria turenda ukirwa atiriri mundu uyu ni agatugia 2027 gwagithugundu ri thitigo gicanja kiria kionekanire kia governor gukigirwo rucire rumwe gwake mucie toro kigirwo toro ukihurwo tia gasi anga gukira thukio kinya meciga kuciana ikihamurithio ni twanyitana na milioni 12 na ngirwa mbeca icio imwe ri hai na tumagana twiri tuingi uririkane mutati ndaga tubeca ndagaga to 50 andu ni mundu wa andu kana magana meri icio of course ni wamenya ni mbeca cia mobilization hindi ria githina guko itondu ringi ni uguthi wirwo ni mundu ukimunemeri nikio mafunjaga magana meri no ni twayukie tukiheo maundu maingi uri handirero ni ati ndeto ici ciathie kuria kwa EACC ni ciagire njira itiari na ni ciagire itihokirwo itondu kuria ri ni uira kora na wira na utegemania hau na nikio ciakinyire handu ikihana kaite komba gutwarwo igotine riu ri no kurenjwo na muno kurenjerwo riri kaundu gaka kamutambo gaka gokire ka revenue ri niko karenjerwo ka gokire atia ni karuguritio na njira yagiri maundu macio mothe kugwithia na mbe na gwetho ira ri gwithugundwo kiundu kingi gia thugurio ni gia ki empowerment so empowerment you know the empowerment ne kaundu ni bara iria ri iretherwo nyitiro no na mugikaga uguo ri no wega nigetha na kia Murang'a matigecokie ri thi Murang'a na matikone kai magithurire andu magicoka makiriganira ri thi Murang'a thi Naikuru mutithie Nyeri thi Laikipia thi Nyeri ona cio kiri andu marabatara empowerment anake no kuri na andu anduthi o mugithia na mbe na gugitha bare no tondu muronekane muragetha hanake anduthi ori kai gutari Nyeri magateithio nu mutinyite mubunge mwire atiriri mubunge wa Nyeri tauni twite ikamukunji Nyeri turehere anake support kana mukire mubunge wa kure Laikipia West mukimwene tugoka Mara ni kana Kinambai reke tuge tuongerere andu akuthinga na mama boga tondu nakuro ukire mama boga riu inya Kiambu ri mutigo tumando age anake Kiambu matigo gitoka muno kana ari angi ni gutoka matongire Kiambu nio maana thina ndikioi aya